Ndũgamano hiũ ya kĩũteti ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea gatagatĩ ga atongoria a thirikari na mũng'ethanĩro ĩgiĩ mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ ĩrĩa ĩtĩtio nĩ Azimio kiumia gĩkĩ ya gũtindĩkĩrĩria thirikari yethe njĩra ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. 4.5. Ambunge a Azimio arĩa mauma na gĩikaro ũmũthĩ maugĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩbangĩtwo ĩtĩrio ona thengia wa mwena wa thirikari gũthiĩ na mbere na kũruta mĩkana na kuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgatabanio nĩ Azimio. These protests will go on, and no person, no authority has got the power to suspend the operation of Article 37 of our Constitution. We take great exceptions to the continued threats to life of our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Hakuna vitisho ambavyo kwamba atavitoa ili watu waweze kunyamaza na kuvumilia. Azimio yugĩte muoroto wayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yathikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ kĩgiĩ thogora wa irio na indo ingĩ cia kĩmũtũrĩre. People want food. People don't eat government, legitimate or illegitimate. We call on Kenyans to wake up to the reality that we are on our own and we have to fight for ourselves. Mũrũgamo ũyũ wa Azimio ũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa Kenya Kwanza gũtabania mũcemanio ũrĩa watongoririo nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa Iregi, na kũrĩa kũringana na atongoria a Azimio, Kenya Kwanza nĩ yarĩire mĩbango ya kũng'ethanĩra na rũrũngani, ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ Azimio. He has now told his own members of parliament to mobilize people in their constituencies to come and harm protesters. We will not fight our fellow countrymen. If they come with violence and murder, Kenya Kwanza supporters will be among the victims. Ũteti ũyũ wa mĩrũrũngano wakĩrĩirio rĩrĩ nake mwonjoria ũmwe ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Martin Gĩtaũ athiĩte igoti-inĩ akĩenda igoti rĩathane atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrũgamio, na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ ceceni ya Kameme augĩte atĩ Azimio nĩ ĩharĩirie kũng'ethanĩra na cira ũyũ igoti-inĩ. Maandamano haya si vita baina ya Ruto na Raila. The conflict that we are going to experience on Wednesday, Thursday, and Friday is a conflict between one William Samoei Ruto and the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu Azimio yugĩte no ĩrathiĩ na mbere na kũngania thaĩri cia Kenya kũregana na ũtongoria wa President Ruto, na gũkinyĩria tarĩki 11 mweri ũyũ Azimio nĩ yanĩrĩire gũkorwo yũnganĩtie thaĩri mirioni 1.2, ambunge aya makiuga atĩ rĩu Akenya nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari. They are crying and saying, "Oh, this signature thing is going nowhere." But they are actively sabotaging the collection of signatures. We have had over 1,000 attacks on our website. We were in the bipartisan talks. And when we realized that we were being taken for a ride, we said, "Stop any conversation about anything else. Let us talk about food for our people." Mĩrũgamo ĩno mĩhiũ gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtiga mũkuru mũriku gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ, na Kenya metereire kuona nũ ũgũbucia mbere ya ũngĩ.